nyendete kuina na mwathani ugu niguo rwimbo rou rwa muini umwe witu wa muthenya wa umuthi rurouga na utoria gukiragwo ni gikuyu ati ya ciara mahatha yongithagia twiri na ni ndauga tondu ni ngiciarire mahatha no nginya nyongithie meri hamwe hamwe kana ati ni kiguo ni avai we mwana pro avai ndina uru ndi mwega ngoro yakwa ni njega ndi na ngai we karibu njata thank you muno ani yes chiko ya kwerote ndi mwega fiu mwanda ni agosho ngai anene he makiri karibuni sana njata tv asante na muigwe mwi sawa yes. By the way ngai ekaga undu othe na gitumi niguni ungiona mwanyita no gwo twanyita na turi atatu ri he na gitumi kia ngai amen na nikwenda kumunyita ugeni na ndi muhe kanya o mundu mundu ageithanie twambiriria na chiko akoro akigeithania mwathani agocwo muno ha maritwa makwa njitagwo ciro wa andu ati na ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia ni ngenete muno ni gukorwo ndi thiini wa giikaro giki kia Njata TV ni ma ndi murathime ruciini rwa umuthi na ni ngenete muno ni tondu wa guka thiini wa giikaro giki ani ngai akurathime ni tondu wa kuhe mweke ucio thank you vlo avai no ngeithanie na gikirinya ani umuthi ni wa mbota mwathani ngai arogocwo njitagwo Frokein ndi mwonoku kristo wa ngai ni mwathani thiini wa ngoro yakwa ni ndakena ni gukagwo kwa Njata umuthi na ni ndamunyita ugeni inyuothe ni getha muke twaranirie na tukorwo twi hamwe na tuteretange ndiri na uru ndi mwega ani ngai akurathime thengio muno ni undu wa kuniinivaiti guku na nikio ndi haha thank you aria ndirandikaga he handu nyandikaga ngamenya mugeni ni wa muthemba uriku uroka ni ndiraugite muthenya wa umuthi ngukorwo na aini na no ngukorwo na makeup artist mundu ngituhe uhoro wa uthaka na mundu ngitu flo no ngubanga ngwite he na ihinda twarangia uhoro wa guthakara tondu ndarora ni ndirona ni mabiu uikarite ta makeup menya cirundu ati na tugicoke riu tuke gukumenya tumenyaga wi wa Nairobi kana wi wa kuria kwa Wangirisi abatura kwa nini ku gwitu nyumite mwena wa Nyahururu ngahika kundu gwitagwo Murang'a yes riu umire Murang'a asa ndigaikaraga guku Nairobi ikaraga guku Nairobi no karibu sana na no nyende utuhutirie thabari yaku ya uini hanini tugicoka guthii kwi flo ngĩambĩrĩria biũ biũ nĩ nyonete ngai nĩ tondũ kuma ndĩ mwana nĩ ngoretwo ngĩenda kũina mũno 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 ta twĩ kanitha-inĩ nĩ ndatũngũragia gĩkundi gĩa Sunday school tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũina ndĩ cukuru nĩ ndetagwo ngapresent onokorwo nĩ poems ũkona nĩ ndĩrapresent nginya nyĩmbo na ngakorwo nĩ ndĩreka ũndũ ũcio mwega koguo thĩinĩ wa ngoro yakwa kuma ndĩ mũnini nĩ ngoretwo ndĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa nĩ nyendete kũina na nĩkĩo rwĩmbo rũu rũkorwo ahĩtũka hau ndũinaga atĩrĩ nĩ nyendete kũinĩra Jesu nĩ tondũ rĩrĩa ngũmũinĩra maũndũ manene mekĩkaga koguo turu kwambĩrĩria gwakwa gwa kũina rĩ nĩ nyonete ngai nĩ tondũ nginya kũgũ record nĩ ndĩrenda kuga nĩ gũtekete guoko kwa ngai koguo mbambĩrĩirie kũina rĩ ndambĩrĩirie kũina 2014 rĩu no uge wĩna mĩaka ĩtatũ ĩrathiĩna yes ngai no agũgũtwara tondũ etagwo ngai mũtũtwari nĩguo avai ũciarĩtwo kũ aruga yakwa na nĩ ĩrauga njiarĩtwo Kĩrĩnyaga njiarĩtwo Kĩrĩnyaga ngarererwo Kĩrĩnyaga na ngathomera Kĩrĩnyaga Nairobi nĩ wĩra wanjirie kũina rĩ ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 2013 mũico nĩho ndarutire single yakwa ya mbere ĩtagwo Wendo 2014 ngeina cingu ingĩ 2015 ngeina igĩrĩ 2016 ndĩrĩina ingĩ igĩrĩ koguo inaga mũinĩre wa single nyina mũinĩre wa single ngaruta single tondũ ndonire ani rĩrĩa ngĩeterera mbeca cigane cia kũruta album nĩ ngũtũũra itarĩ ndona na rĩrĩa itarĩ ndaina na rĩrĩa ndagĩire na mũndũ ngĩnjĩra no nyine album no nyine single no nyambĩrĩri na kĩrĩa kĩnini ndĩ nakĩo ngĩkĩambĩrĩria na nĩho nginyĩte rĩu nĩ higanĩte album hihi nĩ mũndũ wakũnyitire guo he mũndũ wakũnyitire guoko tondũ ũhoro wa kũũmĩrĩrio no ũine rũmwe rũmwe mũinie mũgeni nĩ hinya mũno agĩe na gwĩciria kana agĩe ona na kũmenya atĩ mũndũ no aine rwĩmbo rũmwe rũmwe na ikaigana album mbere ndatuire nyendete kũina kuma tene na ndaciarirwo ngĩinaga reke njuge guo kana ndekorire ngĩina nĩ ona nĩ twathiaga kũrĩma ngatukũrĩra rwĩmbo mbembe-inĩ kwoguo signature yaku menyeka wĩ mũgũnda nĩ kũina kana kũmenywo nĩ ndĩ mũciĩ ona thici ndĩngĩ mangĩenda kũmenya nĩ nyinũkire mekũmenya rwĩmbo nĩ rwoka kana mĩtheko ihuro o mũno mĩtheko
Na murata kwa muno nda kugithia hari ori ni anjirie ni ni connected na one of the producers wetagwo Masha ndathie kwi Masha akijira akikidariria kijiro yaingika ngiona ni ahurire kirathimo eh Masha ni wahurire kirathimo kirathimo kia Chris Mwai na riu ajira beshi ria jirire ri ngimurie kana kuri ndo ngitungigeka tondu horocio na kiona kiundu kira ndina kyo gyakwenda kuina akije no nyine rwimbo rumwe rumwe mbese cio ndina cio ri no nyambiririe nacio na itiari nyingi ni ndakiambiririe nacio na eventually ngithie nyinete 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 na riu tondu maundu maya ni gugithie ukariki uno ukeko ukariki ugeko ukarikia ngina rwa mbere ngiruka video ngina rwa kere ngika video ugugo nginya ngithie ndiketi album tondu cio the ni ugithakite Yes, mudo wito shiro. Ndi niki ndirahitania rwitwa shiro na shiko. Tobe ndagikanini ngiririkania mwiroreri wa Star TV ati tafarire no ya Shagrara ni rugamirirwo ni Broad Borders Housing and Cooperative Society Limited. Eria irakuhotithie kwigwatira kieya kana kwigwatira mugunda kana kwigwatira nyumba na njira yaku gukorwo watwi kameba no uhote kuigithia mbeca nini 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 na nginya ukaingira thiini wa kiroto giaku giaku ikara gwaku kana gia gutwika mukomborithia wa manyumba kana hii giaku gia kaburoti ukiugagio nawe rito riaku rikuria kwa lands no rikorwo thiini wa title na dirane ne kana undu uria mahotete gwika ni ati ni marahota gukweka mweke we wona watwika mu memba wao uhote gutwika ni ukuigithia mbeca nini nini na muthenya umwe ugakorwo we mundu we na indo reke guhutirie namba cia thimu iria ungikorwo ukihura na ningukorwo ngiguthomera namba icio ihinda ritari kunene no nyambe guhutirie ati no uhote gukorwo ukigwatira kiea kuri mwena wa Kafuta na shiringi 200,000 rogwetano na mirogo mugwanja na ithano 275,000 na gukore mwana wa Nyahururu Busara estate hari ogwa hakwe na shukuru wa Busara na ukoro kigwatira kea kia 50/100 na mwigana wa shiringi 200,000 ma mirogo ithano icio ni besa ungihota ku afford ungikorwo wi member wao na no uhote gwikorwo ukigwatira kea na njira ya kuigithia tu pesa tonini tonini na wona wakinya I besa ingihuru maita na ithatu cigana cia kugura kea magaku gerero gatigwo kiriha kahora kahora na maudu mara ndirona ha flyini norona ngithoma ni ati ndirona mafia migudeno marendia na gacuka ngona bishance ya nyumba tugithi na mbere ngukunegereria na bashi ya thimu no ngikora wi kuria mwina wa Muranga Muranga branch e haria Mushai building first floor kana kangi ma office e haria opposite Unitas sako na kukagio e hakwe na Bingwa sako o hau hakwe na Bingwa sako nyahururu nakuo ni office yao e haria ogu hakwe na KCB bank fegi ya KCB ni kurigania tu nayo ngani ukorwo ukiona wafishi ya Broad Borders Cooperative Housing and Cooperative Society na yaniyo marugamireire tafarira ya Shagrara shiko shiro shiko na shiro wagane shiro waga muno shiro kama kwa shiro ndwati ndo katika koriga shiro ndwati ndiye niki kiratu mati gwete shiko muno ndikandi ndujita kwa ajiko na nikuri andu agwitu matari metikia ndane nehire majita wo uguri ni matigithagia muno manithia ka ni sai de kiruga ni ati ati la beka iyo na heka yitu gakwa kanjenge ma mbaka sai na itwa shiku ngaka kologe na thina muno akarigo mundu mune ni ugu anginyihio ri kwa letare kuma ne ni riku hegala ndu ugu okhege ka gwitu shiru asa dihigikaga uko isawa iko no ndiko mata gwitu dware ri rona ri tu udiana ku faruka igwa mundu agwitire shiru Wandiku. Ndino nakutiri ndungi, katondo niko mamenyere. Ego magwe. Na makona karitoka unika huthu gweta na shiroshi go. Andu mona. Na tamara akonyihia. Ona makenyihia dia nyinye da. O uri ugiji. Bene mutumia gutika na igwa wega muno akenyihio. Ukirage kodi. Ukirage. Ndu ure jori eterere album ino ne akaigana shiro. Album ino ne akere. He album yako ya mbere nyinete ngai mugarurania. Gai we mugarurania wa maundu wa gai ni mugarurania ri boro uri wa jukire hinde ndagiikite ni muturire na ngarigwo ni atia ona ngaigwa kaingi mena ngarigwa atiriri kai nie ri ndekire atia ngona yani maundu makwa matirathie wega no hari undu wa jukire ndathie wo uguo na fara ngai akinjariria ngai ni mugarurania ni tondu ni wagaruranagia ndareke nyine tu shoti uri akarubuka ukarauga gai we mugarurania ni uga
nagia nige we mothode kinyo thondeka ni uthondekete ukajwa udarie ni ndakugoca tondu ni wagirire garurira ritwa riakwa njitagwo murathime ningi ndawa ya beva yakwi turage iguru riakwa kinya gia gå kinyä te ciro rä nä å ndå å rä kå wanerirä ria må no å ininä nä må ndå atarä må inä rä å kä ingä ra å ininä rä gå tirä må ndå å ingä raga å inä atarä erirä ria gå tuä ka må ini na må no makä ria å tarä waigua nä å rä mwä to wa kå ina hihi nä å ndå å rä kå rä u wanerirä ria må no må no må no thä inä wa å ini harä å ndå mwe ndärirä irie na reke njuge ngai nä ahingia kä rä gä rwo kä a ngoro yakwa ndärirä irie gå ka thä inä wa at least nyoneani å ndå ingä ka ndä ndahota kå interfere na andå a studio tå karanä ria å guo tå raranä ria nawe å ndå ucio nä å koretwo rä ihoya rä akwa na rä rä a wahå rä ire thimå kä njä ra nä ngå ka ndä iguä re ngoro yakwa yarathimä ka ngiuga mwathani nä wanjä tie kwä hingia kwä rirä ria kwa ngoro yakwa na makä ria mothe nä ndä riragä ria kå gocithia ngai wä inä to mbeca tu atä nä ndä rendia cindi no rä twä rä a ngai rä kagocwo nyä mbo ciakwa må ndå må rwaru handå akahona må ndå wä thä må ndå wagä te kä rä gä rä ro wä mbo aigua tu ciugo cia nyä mbo icio akaigua akä rathimä ka tå kå wä ra rå mwe rwaku ndä na nyä mbo nyingä no nä harä rwä mbo rå mwe nyendete må no na rwä tagwo wendo nä nyendete wendo må no må no tondå wendo nä rä historywendo nä album ya kwä tagwo wendo na nä o ndä rarugå ria na nä nyendete rwä mbo rå mwe no rwä ragwo kaä må ndå arä take harä we jehova atä nä akwä hagia na å kariganärwo å kamwohera å kamå tå må thingu nä mawendo waku ndå kä rä mä haka wow nä mawendo wa ngai ndå rä mä haka na å gä tarä ria wendo thä inä wa rwä mbå rå u rä kai hihi no menya he må ndå å koragwo atä nä agereire kå meno agä coka akä rora akä ona no ngai tu å taramå cokeria rå mena rå rä a hihi andå maramå cokeria hihi we wanakorwo handå å menetwo nä andå nä getha wone no wendo wa ngai actually å cio nä å horo wa ma titakå menwo titagå te ndä nyä mbo igä rä ciaragia wendo rwaragia å horo wa wendo wa ngai thutha wa kå gerera maå ndå maingä na ngai akä njä ra no wanyendete na wendo wake ndå rä na mä haka rä na mbere ä yo mbere ä yo nä ndarä na rå ngä nä ndarä na å ndå å ngä wa kuga ona ndagera maya ndä ragerera anä tondå niä ndanagerera maå ndå maritå ndanagerera niä njugaga nä må kuri no ndagereire hau å ndå ũmwe ngai andirikanagia njä raga atä even in this I'm with you koguo harä hau ndagereire maå ndå mau manene ngai arä o hamwe nanä na nä kä o anjä rire wendo wake ndå rä mä haka na nä kä o ndä nine rwä mbo rå ngä rä utagwo nä ngå mä rä ria ngä kana nä å yå nä ngå mä rä ria nä kä ndå gä nä tondå harä o mau mothe ndå gaga ona ndagerera maya mothe ona gwathiä atä a nä ngå mä rä ria nginya ndä kie rå gendo ndä kana nä å rä wekora å rä wika ndiä kana å rä wakorwo ndå rä na må ndå å ngä arä ria na andå arä a å ngä arä ria å marä rie nginya å kamagia rä u må ndå onaga thimå yaku akorwo nä no kå ngiaragia koguo ndå nä manogire ndå rä na å ngä korwo rä u wä wiki wä handå rä u wä ika na rä u rä rä a ndakinyä ra hau ndå gaga å ndå å rä a wanyumagä rä ria må no ngoro-inä yakwa ndå ganiä no ngå mä rä ria na no ngå thiä na mbere nginya ndä kie rå gendo na afta mau mothe ngai akä njä ra wendo wakwa ndå rä mä haka na maa mothe ndä rakå gereria nä getha nguonia å rä a ngwendete na nä getha ngå menyithia å rä a ngwendete nä getha wendo wakwa wonekane thä inä waku koguo nä ihinda ndagä rä rä arä rä ritå må no nä ketha nyine wendo handå ndakinyä te nginya ngona taguo ngai å yå nä myth niä ngonaga ta myth karigwo kaä angä korwo ekuo ä gä tå mi kä a ngorwo ngä thiä maya mothe å guo nä kä ndangä ka kå ndeiaranjiguä rä u niä gå tirä na gä coka ngä menya gå tä å ndå å muvaga ngai atä nä amaka kana kå rä ndå wamå korwo nathuo kä ndå gä oka haya nginya na wene wa nginya ha å cio tinä ndå ngai akoragwo akä menya maå ndå marä a mothe å ragerera na rä u nä rakinyä ra u ngä menya ona akorwo ma mothe guo ndä rarä ona no nä harä å ndå wekä raga ngoro yakwa hinya hä ndä ä rä a ndarä hau thä biå that down harä å ndå nderaga ngai angä korwo rä rä tå ikare haha nä tå gå ikara nawe because even in this I'm still with you you know nakä akanjä finally nä okä rä a kä njä ra wendo waku ndå rä mä haka na ngwendete makä ria å rä a å reciria nä ngwendete koguo ndenda kå mä rä ria må no ndä mwä re we å rä igua ta å kä nyä te må ico wendo wa ngai ndå rä mä haka na kå rä harä a na kå rä å rä a arenda na må tå rä re waku na nginya rä rä a å horo wa ngai å rä a bangä te igå rå rä aku å gakinyanä ra na å rä a mau wothe magathira koguo kaba gwä tä kia ngai na kå mweterera nä ngwendete å cio nä må injiristi å rahunjä
TV etago flow k eu mundo gwitwo shiro ne to makwe flow to kagwe shiro jugire ya shera mahatha no ginya yo githeru no ginya balance na kama mahatha kana kwa koro By then they don't know who did not very much. Mm-hmm. Little on a dinner and you go tired. You get a hero that is a jail will be a studio. Mm-hmm. They go the correct code in your body and she wants to know what you money. They are going to a kid, daddy man. She no do more than I take you and Nicolega in between me. Come, you are running your mouth. To do near Motodewa Quagania Garo. They don't work in your house guinea. Tidero, Tidero, Natiquin with the anionate guy. On a hook at the new adjata TV. Wewe ore tu ne hinya dida uku mereria ta maisizi ore uga ati ni kuri ngai matwine ndukaye gukua ngoro we uginyanite na muturire uyu no kaga kioneki no kona ati riri ruciro ko ruga ko ruhana atia reke gwire ni kuri ngai ugaruranagia maundu no ndagakue ngoro agikoro ni ciro wa andu ati we studio muthenya wa umuthi nenda kugeithia Mr. and Mrs. Dancer aria niyo manya dikete nenda kumageithia rucini rwa umuthi ni tundu ginya waku herutha rwa guka guku Jata TV ngai amurathime haria muri na muthuri wakwa ndenda kumugeithia ari haria ikarete mena kimwana giakwa gigwitwo Mwangi ngai amurathime ni tundu wa gwitikira kurugama nani ni ma ungiaga ane ndu mararugama nawe rimwe mundu ni akuaga ngoro no kona tutangihota ginya guthonga na mbere no riri ukunjikira hinya at least muduni gwa at least ena hinya wakuhota guthina mbere wihokete ngai na ukagia na andu mararugama nawe muduni gwa ena hinya makiria kugu inyuothe mukoretwo mukihoera inyuothe mukoretwo muri akirathimo thini wa muturire wakwa nigetha ngahota gukinya haria nginyete na ni tondu nginya wakuhota guthina hau hangi mbere ngai amurathime kuria guthe muri amen ni kwenda utariri kuria nyimbo ciaku ingionekana njira yokuhi no heane namba yaku ya thimu na ke flow atwitire kiruguri kia rwimbo ruu rwake rwa wendo acoke heane namba ya thimu igena to die breaki mushoke ha mukina ya leda kuga terere nyimbo cia kwano cionekane guku kwa Jata TV mudu wothe ugienda gwitia ni murona SMS ha guguo no muhote gucietia thini ya kugura mudu angenda kugura CD re kugura re ndishinianite kuri River Road kuri ugo music gwatabo ni duka yao amjoro kana yao no he duka nyige na ugirigwo ni gutaririe ni dukere kuno uheane namba ya thimu ni undu wa matha reke heane namba ciakwa cia thimu mudu wothe ugienda kugura nyimbo ciakwa namba ciakwa cia thimu ni 0725 16 16 55 cokera ringi 0725 16 16 55 icio nicio namba ciaku kugwo ngitwo kigoco ngitwo na kirugurio ahura namba iyo ni gukunyita yes floor tuthi harero aha da gwetera kirugurio kya VCD kana kya album ino yakwa itagwo wendo tugakorwo kuria kanithini wa Kenya Assemblies of God Othero muthenya wa Sunday mweri 18 mweri weta dato 2017 ni haho Othero ni the day after tomorrow mwe karibu sana tukabiria the 8 na nuthu cia muthenya turikiririe thinashara cia hwaini na we karibu muno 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 tukatucemania na ini aria ange tugoca ngai tu hamwe na twambararie ritwa ria Jehova iguru muno matuni ni to ni riagirire hana nyimbo ciakwa cionekanaga YouTube YouTube book the weather flow K ni ugukora nyimbo ciakwa na flow K ni ina H mwisho andu ni andu ni moragia maretha na matirona F L O H na K mwisho ni ritwa riakwa ndatinire Florence Kinywa ngiga flow K wa type ni ukuona namba yakwa ya thimu ni kifugo mugwaja mundu nuge na gikuyu uga na githungu ni kema ba 0711 906 849 kejokere 0711 906 849 iyo ni namba ya Florence
Eyo namba mahura ni megukorwo makihota gukwariria. Ni megukorwo makihota kunjariria na tukonda ni nguoya. Na mugoka sana karibu sana. Thank you. Na ndio tukuthima kwa mwethini wa uini no tukamba guthie breaki nigetha tugicokereria aini aitu matuinire no ririkane ikihanda thathi ta cia miara hotu gukurona Reverend Moi kuma Jesus Winner Ministry kugo dukae guthie ra mitambo wa ngare wa kigondira kuona. Thank you no Pastor Loki thio ranjira bi mitambo ine. Thank you muno Pastor Ben wa migate no reru boru wa thayu tuthake nigetha bururi witu wa Kenya tukorwo tukihunjia thayu tugire ni Kenya Tibim na tukiuga bururi wa Kenya ni munene gukira mundu owothe thina mbere na kwirondera Tita TV jitago Anwa Lawrence na DJ Rangers and ndani ya nyumba dukae guthie hage dukae guthie ra mitambo ni tondu thutha bahira ritari kunene maundu maguthio makiagiraga kwagira kwagira turacokereria ikara mutambo.